Amukira ngeithiro shinirwa umothe we haria hothe ura twamukira ari tariki 31 mweri uyu wa 10 mwaka wa 2025 mwihoko wakwa ni ati ni warahuka thayo na Ngai no athiete na mbere akumenyereire gatho muno makiria ni gukorwo we hamwe na ithuĩ rucini rwa umothe njitagwo Mumbi wa Chege itabarĩra-inĩ ya arahuka rikiratha tugukorwo hamwe nawe kumagia thaici nginya riria ciri handa thaa 4 gutigirira ni twarunga maundu matiganite megie utongoria wa bururi megie hihi uteti uria urathie na mbere kwigariura muno makiria tukirongoragiria county iria igukonie we mundu wa Mount Kenya kana muikari wa gicigo kia Mount Kenya na no korwo kiaraniria hamwe na ithui kugirira nende citu cia muingi mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na be urona igicera hau no korwo ukinyandikira ndumiriri ujire wi mwena uriku maundu matari atia economy ri iragutwarithia na mbere na njira itari atia kahinda gatari kuraya ni tugukorwo tukinyitanira na Njogu wa Wachira nigetha tukorwo tukimenya maria mamurikitwo kana maria mekirirwo thiini wa ngatheti cito tukorwo tukingetia People Daily oro hamwe na Standard na hanini Daily Nation turere uria maundu matarie no ngirora muno makiria ni ndirona ngatheti imwe ibacirire muno makiria uhoro wigie uria maundu matarie bururi urigainie uria wa Tanzania thutha wa ithurano ni turonirie uria maundu marakorirwo magithie na mbere ni tugukorwo tukirora kwa ihinda riri maundu matari atia hihi president wa kuure ni arondekana kana mwena uriku ni egukorwo akiumukania ndeto ino yothe mothe ni mamwe mamaria tugukorwo tukimurika ririkana kwa ihinda riri President William Ruto ni arakorirwo agitiriha icera riake kuria county-ini ya Naikuru na arambika icera riake kuria mwena wa Western kuria arambiririe icera riake county-ini ya Kakamega ni tugukorwo tukirora mamwe mamaria arakorirwo akirira aikaria mwena ucio oro hamwe no teti uria urakorirwo kiyumiria mothe ni tugukorwo tukingetia tugithiaga na mbere ni tugukorwo na ndereti mwanya ikereka bona twarikania na ngatheti cito tugukorwo tukirunga cigie Naikuru utongoria wa bururi uria urathie na mbere kwigariura uhoro wigie uteti wa mung'ethaniro uria marathie na mbere kwarira ndema yao ya kiuteti mbere ya githurano kia mwaka wa 2027 na ningi no tugukorwo tukirunga cigie matura-ini maitu o kuria mwena wa Moro tumenye atiriri motungata ni marakinyira muikari na njira iria yagiriire oguo ndakorwo ngikumenyithia thii na mbere kwaraniria hamwe na ithuĩ mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa X @Kameme TV Kenya na be orona igicera nigukorwo ngiamukira ndumiriri cianyu tugithiaga na mbere wina kiuria giothe mawoni o mothe megimainie na ndereti iria tugukorwo nacio rucini rwa umuthe na mbere ya tuigirite thiini wa mihango o yothe igimainie na utongoria wa bururi kurunga maria marumurikitwo thiini wa ngatheti cito ni wega tukorwo tugitwara tabarire no mbere ya mwathani nigetha maundu mathie magirire reke tuhoe. Mwathani Ngai Baba ni twoka mbere ya rucini rwa umuthe tukigugoca atugigucokeria ngatho ni gukorwo wi hamwe na ithuĩ na gutwarahura twi thayo. Mwathani ni ndahoera aria othe maratereba tabarire eno matongoretio ni muheani wako wa mwerekera mundu gwitwo Chamo, mundu gwitwo Chege, mundu gwitwo Ben Kajim na aria angi othe makonainie kana maratereba tabarire eno korwo hamwe nao na umatongorie. Ndahoera ageni aria tugukorwo nao rucini rwa umuthe reke ciugo iria cikuma kanwa-ini kao cikorwo ciri cia kuguna eroreri aitu rucini rwa umuthe. Ndahoya maya mothe njitikitie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, amen. Ni undu wa horo ucio ri reke twambe tung'etie uria riera ritarie icigo itiganite, county itiganite, matauni matiganite oro hamwe na mabururi matiganite ni turacokereria na mundu gwitwo Njogu wa Wachira.
Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV thĩinĩ wa Arahũka Rĩkĩratha. Nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Njogu wa Wachira nĩ eharĩirie mũno makĩria nĩgetha atigĩrĩre nĩ atũtwara ikinya kwa ikinya kũmenya marĩ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No mbere ya tũkinyĩte hau no wega ingĩkorwo ngũmenyithie ndũmĩrĩri cigana na ci haha iria ndĩrerwo no mũhaka ngorwo ngĩkũmenyithia nĩ mũndũ gwĩtwo Chamo nĩgetha maũndũ magĩrĩre mũno makĩria. Na tũkwambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ Stahili. Angĩkorwo no wende thimũ yaku ĩkũheage iheo nĩ wega tũkorwo tũgĩgũcanũra gũkũ gwa Kameme TV ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo marauga jishikie rewards. Ũrabatara o kũ-download Stahili app wĩke survey nini uheo data marauga mo internet mo live na gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio ona ndururu manyitanĩire na Idea Idol mwanya matuka athondeki a indo na weka ũguo ũkaheo rewards. Koguo ũrĩa ũrabatara gwĩka no kũ-download Stahili app ũmũthĩ wĩkĩre special code Kameme FM o hau tũguona data bundles nĩgetha maũndũ magĩrĩre na njĩra njega mũno makĩria. No wega ngorwo ngĩkũmenyithia ndũmĩrĩri ĩngĩ ĩ haha na nĩ tarĩki 1 mweri ũyũ ũkĩte nĩ Juma, mũthenya wa Jumamothi, mũthenya wa rũciũ. Kameme FM na Kameme TV nĩ magakorwo magĩkũrehera mũgithi wa Mashujaa na kũrĩa mwena wa Naikuru na nĩ kũrĩa mwena wa Nightlife Lounge and Grill Murang'a. Njoge Muhera nĩ Murang'a ti Naikuru, Njoge Muhera, na nĩgetha ũgakorwo ũgĩcemania na pilot mwenyewe First Officer Jeff Njoroge oro hamwe na mũndũ gwĩtwo DJ Karis 254. Ririkana nĩ mũthenya wa rũciũ kũrĩa mwena wa Murang'a Nightlife Lounge and Grill kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Mũthenya wa rũciũ ũkanyitanĩra na mũndũ gwĩtwo Jeff Njoroge oro hamwe na DJ Karis nĩgetha maũndũ magĩrĩre mũno makĩria thĩinĩ wa mũgithi Kameme TV oro hamwe na Kameme FM. Thengio mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Njogu wa Wachira, good morning. Good morning Mumbi. Ũhoro waku? Niĩ ndĩ mwega. Ndĩna thayũ wa Ngai. Amen. Mwathani nĩ andorete wega na nĩ akĩndeithirie kũtiriha mweri ũcio. Wamenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũthia wa mweri wa 10. Yes. Na tũgakĩraha kĩama kĩa Ngai kũririkana nĩ aingĩ marambĩrĩirie mweri ũyũ kĩambĩrĩria na matinona kĩrĩkĩrĩro kĩaguo. Koguo nĩ kĩama kĩa Ngai na Ngai kana ningĩ kũgĩa na mweke ũyũ wa kũroka haha nĩgetha tũmũrĩke na tũhungure marĩa mekĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa ngathĩti. Niĩ ndĩ o kũrĩa Kameme-inĩ ga kũigua no tũramahe mohoro na rĩrĩa itakĩrĩ mohoro-inĩ ngagĩkorwo kũrĩa mwena wa Kamakis kũndũ gwĩtagwo Maisha Max Properties Limited. Tũgĩteithĩrĩria andũ aitũ gũkĩgĩa na wako kana na gwa gũikara. Very important. Yes. Wiki yaku iratariĩ atĩa? Ndĩramenya newsroom ndĩrarĩ busy gũkũ, ndĩrarĩ kimbi. Yes. No of course nĩ tũrarũmanagĩrĩra ũrĩa maũndũ maragĩthiaga na mbere kũrĩa bũrũri wa Tanzania. Maũndũ magĩkoretwo marĩ maingĩ na mũno makĩria macio agweta ma bũrũri wa Tanzania. Nĩ bũrũri thaa ici ũgũmĩirwo nĩ gĩthagathago na nĩ ũndũ ũtarĩ wakorwo ũkĩhanĩka bũrũri-inĩ wa Tanzania thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa East Africa. Bũrũri wa Tanzania nĩ ũkoretwo mũno ũkĩgwetithanio ta gĩtuamba gĩa thayũ. Gĩtuamba gĩa thayũ na nginya mĩkĩre ya maũndũ ona mĩarĩrie ya andũ a bũrũri wa Tanzania ĩkoragwo mũno ĩgĩkuruhanio na thayũ, nginya mwarĩrie wĩho ũmũbacĩrĩre. No rĩu nĩ gũgĩkinyĩte ũhoro ũyũ wa gĩthurano gĩkĩ kĩrahanĩkire tarĩki 29 mweri ũyũ wa 10 na nĩkĩo gĩtuthũrĩte gĩthagathago bũrũri-inĩ wa Tanzania. Bũrũri wa Tanzania ndĩraroraga ngona wĩna aikia kura makĩria ma mirioni 37. No thengia gũkorwo wĩna aikia kura mirioni 37, riboti irauga nĩ kũhũthĩire andũ arĩa maraumĩrire gĩthurano-inĩ kĩu rĩu kĩrehete njũkamano nĩ just 30% thereabout. Gĩgakorwo ĩrĩ kĩonereria arĩa mareyumĩririe gũthurana, gĩgakorwo kĩrĩ kĩonereria atĩ
andũ mũingĩ wa Tanzania nĩ ũraigua ũnogereire kumana na itũmi itiganĩte iria andũ maragĩthiĩ magĩtaũkagwo atĩ nĩ kumana na gwĩtĩkia atĩ kũrĩ na kũhatĩkwo kwa demokrasia, kũrũmĩrĩra gũkorwo ahũranĩri arĩa mena hinya arĩa mangĩratitimuranire na President Samia Suluhu Hassan matinagĩa na mweke wa gũkorwo makĩrũgama. Mũndũ ũgwĩtwo Tundu Lissu na hena ũcio ũngĩ ũgwĩtwo Luhaga Mpina nĩo maragwetwo mangĩrarĩ ahũranĩri arĩa anene mangĩtanywo hihi ũmwe wao no atitimũre na njĩra ĩngĩcũngĩria maumĩrĩra no mathiĩ either way. No rĩu acio matinakĩgĩa na mweke gũgĩtuĩka makĩreherwo mahĩtia matiganĩte. Na nĩ kĩonereria kĩmwe gĩa atĩ kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ wothe nĩ ĩbatiĩ kũrekwo ĩkorwo na independence na hinya ũrĩa wagĩrĩire, tondũ ta rĩu bũrũri-inĩ ũcio mũndũ ũyũ ũgweretwo Luhaga Mpina he mahĩtia marĩa athitangĩtwo namo magĩcoka makĩagĩrwo kĩene nĩ igoti. No thengia ya kwagĩrwo kĩene nĩ igoti, kamĩtĩ ya ithurano nĩ yathire ahead kũrega kũmũhĩtũkia kũrũgama. Hakamba hakoneka nĩ ta harĩ na gĩoko gĩa thirikari. Thirikari nĩ yahotire kũingĩrĩra wĩyathi wa kamĩtĩ ya ithurano na ĩkĩhingĩrĩria ndakahĩtũkio kũrũgama. Kĩu gĩgakorwo gĩgĩcendi mbica ya atĩ nĩ kũbatiĩ mũno maũndũ marĩa rĩu macokete makarũmĩrĩra, nĩ kũbatiĩ mũno kamĩtĩ ya ithurano ĩkarekagwo harĩ thĩinĩ wa bũrũri wothe ĩkorwo na wĩyathi wayo nĩgetha gũtigacokere kũgĩa na maũndũ ta marĩa rĩu magĩte bũrũri wa Tanzania. Thaa ici tũraria media cia kũu itira report igũrũ rĩgiĩ gĩthagathago kĩrĩa gĩkũu. Media cia kũu thitima nĩ nenge na gũtirĩ na internet. Na media iria ibatiĩ kwĩra andũ kũhana citiraheana ndeto icio, maraheana ũhoro wĩgiĩ atĩ ũtari wa kura no ũrathiĩ na mbere na maumĩrĩra ma gĩthurano nĩ mabatiĩ gũkorwo atĩ makĩanĩrĩrwo thĩinĩ wa thikũ ithatũ kuma mũthenya wa gĩthurano. Koguo that would be either tarĩki 1 rũciũ kana oke. So media ciakwo ira focus na ũhoro wĩgiĩ atĩ ũtari wa kura, no nĩ tũhotete kũigua na kũmenya ona kũringana na magathĩti mũthĩ atĩ kwĩna gĩthagathago matũra-inĩ ta Mwanza. Hwaĩ BBC nĩ raripotaga atĩ kũraiguĩka mĩrurumo ya rithathi thĩinĩ wa taũni ya Mwanza. Kũrĩ na gĩthagathago Dar es Salaam, Dodoma na nginya gĩtaro-inĩ kĩa Mbeya na kũndũ kũngĩ kũingĩ ũkaigua kwĩna thigithigi. Andũ wa mathikĩrĩria arĩa mararia na nyũmba cia mohoro cia kĩmabũrũri marakaya atĩ President Samia Suluhu Hassan nĩ athiĩte na mbere na kũhatĩka wĩyathi wao wa kwĩyaria na wa gũkorwo mena demokrasia ĩrĩa yagĩrĩire. Na mũmbi ũrĩ ta mũtumia kana a female. Actually nĩ ngwenda gũkũria kĩũria kĩu tondũ rĩrĩ mbere ya tũingĩrĩte thĩinĩ wa People Daily Journal. Ũndũ ũmwe andũ makoretwo makĩarĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũngĩririkana rĩrĩa Samia oire ũtongoria thutha wa gĩkuũ kĩa Magufuli rĩ, onoka gũkũ Kenya kwĩ hĩndĩ okire na nginya atongoria atumia makĩenda gũkuruhanio nake nginya makĩhũrwo mbica nake. Nĩ arehire mwĩhoko mũnene mũno makĩria harĩ ũtongoria wa atumia. Na rĩu rĩ andũ nĩ marekĩrĩra nganja makarigwo atĩrĩrĩ, aya maya gũtũnyarira mangĩhokerwo kĩ ũtongoria nginya gũkũ bũrũri. No menyeti ũndũ ũrahutia tu bũrũri wa Tanzania, ũrahutia nginya ta rĩu bũrũri wa Kenya. Andũ already huyu atatu Suluhu ũguo nĩguo araigua andũ makiuga kwĩna mĩario ĩyo. No nĩ wega gũkorwo na mwĩcirĩrie ta ũcio nĩ ũndũ wa mahĩtia ma mũndũ ũmwe. Reke tuge nĩ mahĩtia ma mũndũ ũmwe, but unfortunately gũkorwo society even across Africa is more patriarchal, kana mũno ĩkoragwo ĩkĩrora ũhoro wa mũndũ rũme nĩwe wĩ harĩa mbere ta akĩratongoria. Haha hagĩire mweke wa mũtumia Samia Suluhu Hassan gũtongoria na akĩamba gwĩ project na njĩra thaka akĩambĩrĩria, no thutha-inĩ acoka ahana ta mũndũ wagarũrũka nenda gũtuĩka ta mũndũ ũgwathana na gĩthũri na hinyĩrĩrie gũtambũrũka kwa demokrasia bũrũri-inĩ ũcio rĩ, nĩ rĩrambia gũtuĩka ta igeca harĩ ũtongoria wa atumia. Na nĩ ũndũ ũngĩkorwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ona angĩkorwo mahĩtia nĩ make kĩũmbe ũgĩthingithia ũhoro wa mwĩhoko ũrĩa andũ mathiĩte makĩgĩaga harĩ ũtongoria wa atumia. Samia Suluhu mathurĩtwo na Magufuli 2015 magĩcoka 2020 makĩhotana re-election
2020 then after gikuo kia Magufuli 2021 hau niho agituikiire president no hena makinya mbirie gutacukio hau kiambiriria mambirie omho ningi kuonania ta hangikorwo na kaundu kagikirirwo njika tondu andu aria marutite wira nao campaign ni ya re-election ya 2020 under the leadership ya Magufuli amwe are mari na uge munene thiini wa thirikari yo atuika president ya bia Kimaigata cabinet ya Kimafu agithie heretie aria mari gathe na ituge iria mahuthirire gucoka re-election kana guthurwo ringi na hau no hageire ateti amwe maugire haha hatithiete wega riu thaa ici turaria ona guku Kenya twerekeire kugia na murigo munene wigie garama ya muturire muno makiria mwena wa irio tukiririkana thoko iri haya marigiti ni kuri na indo imwe ciendagio ciumaga Tanzania na kimwe gia kiria kigwetagwo muno ni gitunguru no gukirio indo ingi ciumaga Tanzania riu itiroka na ona carbon cia insurance cia bũrũri wa Tanzania nĩ irĩkĩtie kũruta statement kũrĩ ngari cia bathi na trucks cia thabarĩ ndaya makĩrwo atĩ arĩa megwĩkora ngahĩha-inĩ matikũrĩhwo ũguo nĩ kuuga atĩa makome makire meterere nginya kũrĩhorera maeterera nginya kũrĩhorera hĩndĩ ĩyo makirĩte rĩ nĩ kuuga movement of goods gatagatĩ ga kũingĩra mabũrũri marĩa mangĩ na mũno rĩu tũkiuga gatagatĩ ga Tanzania na Kenya ndĩgũkorwo ĩkĩhanĩka na niho hau gũkora ona ithuĩ thigithigi ĩrĩa ĩ bũrũri wa Tanzania ĩgĩtũkora kana ĩgĩtũreherera mũrigo wa kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre na makĩria ngarama ya irio rĩu gũkĩhana ũguo bũrũri-inĩ ũcio wa Tanzania na Samia Suluhu Hassan ndarĩ araria iguru rĩgiĩ gĩthagathago kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere araririe o mweri ũcio mũthenya ũcio mweri 20 iyo arĩkia gũikia kura akiuga nĩ agĩikia kura na munene wa jeshi uretwo Jacob Mkudad nĩ ndĩronire ira akĩaria na arakĩaririe ũhoro wa gũkĩra borithi matigakorwo makĩratha arũrũngani na increasingly nĩ kũrambia kũgĩa na riboti atĩ nĩ kũrambia kũhana ta kũragĩa na njatũkano gatagatĩ ka borithi na jeshi bũrũri-inĩ ũcio borithi makĩoneka o ta maretĩkĩra kũhũthĩka mũno kwendia guoya kana kuhatĩka kwagagia mũingĩ na njĩra gũkorwo makĩrathũkia rithathi kiundutho gũtirĩ kũragĩa na namba njega ya kuga atĩ nĩ andũ aigana hihi makuĩte kana magurarĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa gũkĩrĩ na ũhoro wa gũkunĩkanio maũndũ right from kwaga ni internet na kwaga thitima bũrũri-inĩ ũcio wa Tanzania no nĩtũgũikara tũgĩcũthagĩria maũndũ nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa gũgũikara nĩguo reke tũng'etie mamwe ma marĩa mũrĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti citũ Njogu tukĩambĩrĩria na People Daily of course People Daily rĩ headline yao rĩ ĩrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ AI ngwĩciria nĩ ĩrehete maũndũ maingĩ mũno makĩria mogarũrũku maingĩ makĩria thĩinĩ wa mawĩra thĩinĩ wa ũteti na ĩrauga atĩrĩrĩ how AI could decide Kenya's 2027 votes haya nĩ ũndũ kana riboti itambũrũkĩtio makĩria thĩinĩ wa karatathi gakana na nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa maũndũ macenjetie Njogu na makaheana mũhiano wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ hena mbica irakorirwo igĩtambio angĩkorwo nĩ ũronire andũ magĩteng'era kũrĩa airport mwena wa Tanzania na ndeto ĩraumbuka atĩrĩrĩ mbica ici rĩ nĩ cia mwaka wa 2021 thutha wa gĩkuũ kĩa John Pombe Magufuli ũrĩa warĩ president no rĩu nĩ ũkona tondũ ona I'm sure Njogu nĩ ũronire ngurubu-inĩ iria ũrĩ hihi nĩ ũronire mbica icio igĩtambio mũno na njĩra nene mũno makĩria na amwe matinakorwo magĩka kĩndũ gĩtagwo verification kana gũkirĩra kana mbica ici nĩ cioma kana ti ciama rĩu gũkonekana atĩrĩrĩ mũgarũ na ũrĩa tũkoretwo tũkĩona ũteti ũkĩhũrwo ũhoro wĩgiĩ campaign posters thikũ ici nginya gũkũ Kenya ateti marahũthĩra nenda maũndũ matarĩ mama na ndũmĩrĩri igĩtambio rĩ igakorwo itambĩte mũno makĩria kana itheremete mũno makĩria gĩkĩro atĩ ũhoro ũcio cannot be taken back na rĩu gũkariga atĩrĩrĩ 2027 rĩ
Namenya nĩ ho twerekeire gugakorwo kuhana atia ndumiriri iria igakorwo ikinyeire a Kenya nyingi ciacio itari ciama tukigeria kuga na njira ya kuhuthahuthio no korwo no tore ciugo iria cio ciagiriire ri AI ni ugi kana ni ugi uthundukite wa giteknolojia uria urahana rimwe torahuthia muhaririria wa ndeto but unfortunately no urahuthika guthiora ndeto ciume na njira iria itaumayo original iria itaumayo ikurongoreirio no gakorwo he mundu wenda guthiora undu ume na njira na arongoreirie ku achieve undu muna hari no twiria wekitwo ihinda ritari inene ihituku waugaga hindi iria mundu a consume andu ma consume ndeto itari ciama 1/3 yao ni macenjagia mwiciriria tariu kungituika ni wa paint na mbica iria itagiriire andu aria mekwamukira kana mego consume ndeto icio ati ara close to 1/3 yao ni megwitikia na macenjie mwiciririo kwigio ungirora ndari icio gutekumakania kana ni uhoro wa ma ungirora ndari icio no ikoire cia kuguoyohia na kuonania ati ni gukubatara ndiuka ngumika ta civic education kana ngumita ki ni gukubatara kugina uge makeria tondu andu aitu tumere tukierekera riu githurano giukite na makeria kwambiria next year iria yatigia mieri iri riu ni gukuge na ongerereku munene wa fake news ni gukuge na ongerereku munene wa fake news andu makihuthira AI na mitambo ya kiriu guthiora ndeto ciume uria o mangiririria niguo gu shape narrative kana kugeria kuhea na muheanire na muonere muna wa maundu uria ukugeria gukinyira ku achieve uria o mangienda kuona kuringana na mwaho uria either mundu aranyita baru kana uria angienda guikare unfortunately mubini ati nie ni nyonete nginya thiini wa newsroom even reporters makegwa mutego-ini wa kwamba gwitikia fake news mbere ya gukinyite uhoro wa verification undu uria ungituika ugwati muno tugithie tukierekera githurano angikorwo mundu ni agatuika ati kana we ni mumemerekia kana ti mumemerekia amukira uhoro ndi aratengera kuutheremia mbere ya kwamba kumenya kana ni uhoro wa ma ihinda ni ikinyu mundu kwanja acemania na uhoro nenda-ini akageria kwamba kumenya ndawatengere kuutheremia ugatengera ukanda kwamba kumenya na kuenjera kutauku wega kana ni uhoro wa ma tondu ni urakora iciretwo deepfake fake news ni irahana na muno na njira nene na uma kana ikahanana na the original kire kibati gukorwo nikio ki ukaremwo ni gukorwo wina njika na njiriri cia gukurana ni kiriku ni uriku uma wa ma na hatire nganja maundu mau ni mekuhuthika muno tukierekera githurano gya 2027 na no shape narrative na njira imwe kana iria ingi muno makiria kumana ningi na wongerereku wa andu gukorwo makihuthira smartphones ati mohoro uramba kumamukira kuma thimu-ini yaku mbere ya uricoka gweterera Kameme TV kana Kameme Radio makurehere uhoro uria uri wa manori uri mathaa maigana na mbere yo kuri uri ukwambite go consume kana kuri mare ukwambite kuona nenda-ini na nenda na ikuhuthika na njira nene muno guthiora na gukigamia uhoro na nikiore wega muno mwandu magerie muno kwambaga kumenya wona undu wa gwikira ciuria kana wona undu tawanene hondu wa kuhe attention ya githemba ni kaba kwamba kugeria kurumirira kumenya kana ni wama mbere ya utengerete gutheremia uhoro ungi urarehe wagagu hanini njogure ni uhoro wigie mawatho maitu megie ithurano ukonekana ati ona mawatho maitu uria matarie kwa ihinda riri gutiri na icunje cia kurumbuia maundu ta maya koguo ungimenya kana ungikurana kuma riria maundu ma AI mokire nginyanagia na riu you think ati thirikari ni igite kana ni gukorwo igite hihi mawatho in terms of na makinya maria mabatie gukorwo magitacukio guoka ni uhoro wigie campaigns hoka ni uhoro wigie digital campaigns ibatie gutafanio atia koguo ona ithui bururi wa Kenya ri na muno thirikari ri tukonekana twi thutha hari gutigirira ati ni meka uria kwagirire kurumbuia
kaundu tricky tondu nurona ingi thirikari na ateti no marakihuthira no marahũthĩra na rĩu ningĩ ũgacoka ũgakĩona ta rĩu watho ũyũ ũrendekithirio kana ũyũ ũrekĩrirwo kĩrore mũthenya ũngĩ wa cyber crime. Ũgakora thengia gũkorwo kwĩna ihengere cirerwo nĩ ikũrora maũndũ ta megiĩ nginya gũtheremia wa ndeto cia ũrathoni-rĩ, harĩ na ihengere kana kĩhengere gĩkĩ kĩrekĩrĩrwo nganja gĩkĩ kĩroneka nĩ gĩa gũkiria Akenya, na andũ makeyũria watho ta ũcio hihi no ũgeri ningĩ kũhũthĩrwo gũkĩragwo atĩ nĩ kũnina fake news na kũnina deep fake, ningĩ ũkorwo wahũthĩka ningĩ gũkiria andũ. So ũgakora tũrekora mbwahũkanĩro-inĩ wa njĩra gatagatĩ ga gũthingatithia watho na mwena ũrĩa ũngĩ gatagatĩ ga kũgitĩra mũingĩ kumana na gũ-consume ndeto itarĩ ciama. Nĩ ũhoro ũgũkorwo kĩthiũ kĩritũhagĩra andũ, no o ũrĩa ningĩ ũtheremia wa internet ũrathiĩ na mbere noguo andũ megũthiĩ na magĩgĩaga na alternatives ya hĩndĩ ĩmwe wacemania na ũndũ mũna ũgĩtheremio nĩ ũkũhota bado kũhũthĩra thimũ yaku kana kũhũthĩra angĩkorwo wĩna internet kũgeria kwenjera kũmenya ũũ nĩma. No kũrĩ na ũgwati mũnene tondũ ti hingo ciothe mũndũ arĩhotaga, andũ aingĩ marĩhotaga kũmenya na gũtaũkwo atĩ kũ-verify atĩ ũyũ nĩ makatima. Na ũririkane ũguo ndakwĩra tũkĩambĩrĩria ndeto ĩyo atĩ hena ũtuĩria wĩrĩga gwĩkwo waugire atĩ harĩ andũ 100 arĩa mamũkagĩra ndeto cia kana fake news 30 ao nĩ maciĩtĩkagia. Ucio nĩ ũhoro wa kũmakania mũno makĩria. Ithuĩ no kũrora ũrĩa matukũ megũkũ ũrĩa maũndũ megũkorwo matariĩ, no andũ nĩ mabatiĩ gũkorwo me maitho mũno makĩria maũndũ-inĩ maya mothe. Njogu tũgĩthiĩ na mbere rĩ, tũcoke na thutha karatathi ga kerĩ rĩ, hena maũndũ merĩ matarĩirio hau. Hena ũhoro wĩgiĩ ahũranĩri kana ateteri a ihoto cia mũingĩ arĩa makorirwo makĩũrĩra bũrũri-inĩ wa Uganda, na mũndũ ũgwĩtwo Njagi na Oyoo matirĩ monekana nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno makĩria, na nĩ kwa ihinda rĩrĩ marahingia thikũ 30 kuma rĩrĩa makorirwo makiũra kũrĩa bũrũri wa Uganda. Angĩkorwo nĩ ũraririkana ũrĩa makorirwo makiũra makĩnyua maguta petrol station ĩmwe kũ matigana kuonekana, you know, after that. Na niĩ no ndĩkwĩre atĩrĩrĩ, ona no ũkorwo nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩagiririe. Niĩ nyonaga maita marĩa maingĩ twĩna ũndũ mũnene bũrũri-inĩ wa Kenya, President Yoweri Museveni nĩ okaga gũkũ, no hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na mathiko ma Mheshimiwa Raila Odinga tũtionire akĩyumĩria kũnyitanĩra na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngekũĩrwo na gũkorwo andũ acio marĩa anyite mĩgwate, Bob Njagi na Nicholas Oyoo, kĩaiya gũkorwo nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩa itũmi ingĩ iria ciatũmire ona ndakahote kũgĩa na mayũ ma gũka kũnyitanĩra na bũrũri, tondũ rĩngĩ nĩ arigagwo atĩrĩrĩ, ngũthiĩ kuga atĩ nĩ kwaria na kũrũmĩrĩra nginyo cia Raila Odinga o rĩrĩ kwĩna andũ manyitĩirwo mĩgwate bũrũri-inĩ wakwa. No rĩu kĩeha kĩrĩa kĩnene nĩ thirikari ya Kenya, tondũ nĩyo ĩna ũigĩrĩrĩki ũrĩa mũnene mũno wa gũtigĩrĩra raia ayo kana me Kenya kana me nja ya bũrũri marĩ safe na nĩ maikarĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire matarĩ ũgwati-inĩ wothe. Na gũkorwo minister mũnene ũrĩa nĩwe minister wa maũndũ ma nanja ya bũrũri Musalia Mudavadi nĩ akoretwo akĩonekana mũingĩ-inĩ akĩaria maũndũ matiganĩte, no ũhoro ũyũ ndarawaria. Kĩu nĩkĩo kĩmwe gĩa kĩeha kĩnene mũno igũrũ rĩgiĩ wĩhoti witũ ta bũrũri, tondũ andũ acio matiathiĩte gwĩka gĩko gĩothe kĩa wĩkinaĩ, onokorwo mathiĩte campaign-inĩ cia mũndũ wa mũng'ethanĩro. It's part of our wider democracy. Na therefore nĩ kĩeha kuona atĩ gũkinyĩria rĩu thirikari ndĩrĩroneka ĩgĩka ũndũ wothe gũtigĩrĩra atĩ aciari a Bob Njagi na Nicholas Oyoo nĩ magĩa na ũtaũku wĩgiĩ kũrĩa andũ acio marĩ. Hey, okay, riboti ya kĩeha mũno makĩria. Hena ũhoro ũtambũrũkĩtio hau Njogu, ndiramenya ici ndũngĩremwo. Riboti yandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Matthew Ndung'u na ihenya mũno makĩria. Hena igongona rĩratabanirio kũrĩa mwena wa Gatũndũ nĩ athuri nĩ ũndũ wa
igongona ria gutiria riri ria kweheria mugumo nigetha kanitha ni kanitha wa Gatoreki kuhe kanya kanitha ni kanitha wa Gatoreki urabatara ni mwena wa Gatundu urabatara expansion kana kwaramio no hagakorwo hario kubatara kwaramirio hena muti wa mugumo muti wa mugumo ni ukoretwo utikite unduire wa ine wa Mugikuyu hari guthie guthaitha Ngai kuhoya na maundu macio megie witikio wa Mugikuyu ni kuringana na unduire wa Mugikuyu na ni handu ha kigongona no bado mwena uyu ungi naguo kanitha naguo no giikaro gia no bai hoero no horo wa kigongona no riu ni giko kiega gia kuonania ati gutikoragwo no cindani wa unduire na udini tondu athuri acio maraheire gitio ati haha kuri na andu aria metikirwa kanitha na reingi ni aria metikitio horo wa kanitha na udini maheo mweke kanitha utamburuke na uhoro wigie unduire ri to no party to nginya kuri acio a kanitha ri naguo ukorwo ukiheo mweke handu hangi riu mugumo ndukirokagirwo gutemwo o ugu kuringana na unduire wa Mugikuyu ni wambaga guthaithwo ugagithaithwo ugekwo igongona rigira rigitongoragio ni athuri aria mohigireire na horo wa kirira na horo wa magongona nigetha ucoke wituike riu wa gutemwo uhote kwehera niguo ukage na mwihoko atiriri kigongona kiu ni gikumera handu hangi mugumo ucio ni ukumera tuweheretie na thayo uguo ri ni ukumera handu hangi ni wetikirika guthamira handu hangi kwaga uguo ni kugia na maundu maingi maumanite na unduire ucio mahanaga ma ing'uki na tukona rindu mwega wa kuhocania udini na unduire na njira ina gitio na thayo ti ati ni ngahiha kana ndugamano irariho ni rugano rwega muno makiria rutamburukitio ni Matthew Ndung'u na ni ruthakaraga muno rwikitwo na Gikuyu okay sawa thank you Njogu ni gutumenyithia icio haya heno horo gikaratathi ga gatano ri mundu gwitu governor wa na riboti ino no itamburukitio nginya gatheti-ini ya Standard no governor wa Nairobi mundu gwitu Johnson Sakaja ri nyarekinyetie mbere ya kamiti ya bunge igie githomo nitahena ngucanio igie uhoro wigie bursaries kana bursaries kana uheani wa bursaries ubatie gukorwo wi rungu rwa thirikari nene no ni gukoretwo gukionekana magavana makingirira ndeto ino muno makiria na mundu kana munene wa budget mundu gwitwo Margaret Nyakango onake ningirire ndeto ino akiorota magavana ni kiria rauga ni marenda gukorwo na itemi hari kigina giki kia bursaries mundu gwitwo Njogu turirikanage githomo ti devolved githomo gitire rungu rwa hari utamburuki hari maundu maria matamburukirio rungu rwa devolution githomo ni giatigirwo na thirikari nene no aspect ya githomo kia nathari na githomo kia ma colleges muno technical nikio kihanaga ta kana gikuruhanagio muno na thirikari cia county ndugamano ino ikoretwo hukuma ari this year gatagati ka nyabara wa budget na magavana iguru rigie kana ni mabati gwitikirika kuheana bursaries na ni njui kuri na county cigano na uhoro uyu ucungireirie andu aingi kuremwo ni guthii na mbere kana andu amwe maremwo ni guthii na mbere na guthoma aria mehokaga guteithiririo ni thirikari cia counties hari guthii na mbere na guteithika na uhoro wa mathomo ni uhoro urabatara kugia na kihonia kiraheana mwerekera wa gutura gutige kuhanaga ta gukurorwo ni kuringana na wiigwi wa nyabara wa budget kuona kana ni kwagirire ka gutiagirire tubati gukorwo na clarity ya kiwatho no ti kurora kana nyabara wa budget ri ni ekwenda kada ekwenda tubati gukorwo na clarity njega ya kiwatho ya gutigirira kana ni gugwitikirika ka gutigwitikirika no ni nguririkana hindi president yerika kuingirira uhoro ucio nawe anyitaga mbaru magavana metikirio guthii na mbere na kuheana bursary kuringana na haria bururi witu kinyite hari gukura na mathina maria mena muingiri korwo ni nie ngiorio ni ngiuga metikirio tondu mbeca icio no cia muingi na no muingi irathi guteithia hindi iria ciatuika na ciakinyira nie tani mubio no korwo ni ngigithoma gutiare na uhoro wa thirikari cia county no njuge ni ndateithikire na
at times ndateithĩkire na bursary ici ciĩtagwo cia bunge ngĩthoma. Ndateithĩkire Moso Day College, ndateithĩkire na bursary icio, na nĩ ndagĩire na ũtaũku wa bata wacio. Koguo mũndũ wothe ũrateithĩka na bursary gũtekũmakania kana nĩ ya CDF kana nĩ ya county, we arenda akĩre gĩkĩro kĩu, arĩkie gĩthomo kana athiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ. Na therefore nĩ tũkũbatara clarity ta bũrũri igũrũ rĩgiĩ ũhoro ũcio ũheani wa bursary na kũgĩa na ũiguithanio ũretĩkĩria mbeca icio ihũthĩke. Na nĩ nguonete rũgano rũu ngona gavana wa Nairobi akiuga atĩ last term thirikari ya kaunti ya Nairobi yahotire kũheana toto ya bilioni 3 kũrĩ bursary, no yake nĩ hotete kũheana bilioni 8. I don't know how true it is, but if it is true, no ũkorwo kiuga kana ũgecirĩria nĩ andũ aingĩ makĩria magĩteithĩkire na magĩkwamũka na andũ makahota either kũrĩkia form 4 kana gũkorwo magĩthoma colleges. Actually ona ngwĩciria meciria-inĩ makwa rĩ, ngwĩciria ũhoro mũnene ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ o ũguo wakorwo ũkiuga atĩrĩrĩ gĩthomo ti devolved, no hena maũndũ mamwe marĩ rungu rwake thirikari cia county megiĩ gĩthomo. Ũhoro ũbatiĩ gũkorwo wĩgiĩ accountability, waragania ũhũthĩri-inĩ wa mbeca ici, ti ũhoro wĩgiĩ aya matibatiĩ. Angĩkorwo mbeca icio nĩ iraguna ciana na arutwo ũrĩa ibatiĩ gũkorwo ikĩmaguna rĩ, gũtigũtiĩ gũkorwo kũrĩ na thĩna. Actually hau ũrauga ũhoro wa waragania rĩ, ona kũbatiĩ gũkorwo gũkĩarĩrĩrio ũhoro wa rĩrĩ, kũgĩage na kĩndũ like centralized portal ya atĩ ta rĩu umĩte kaunti ĩrĩkũ? Naikuru. Ta rĩu ũndũ gũkamenyeka atĩ ta rĩu kaunti-inĩ ya Naikuru gũkamenyeka atĩrĩrĩ, kana kaunti ĩrĩa nyumĩte ya Nyĩrĩ gũkamenyeka atĩrĩrĩ, andũ maigana ũna, arutwo maigana ũna, arutwo ng'ania na ng'ania rĩ, nĩ magunĩka kũgerera bursary ya kaunti. Koguo arĩa angĩ matigara mangĩgunĩka either na bursary ya MP ya kuma NGCDF kana bursary ya gĩcunjĩ kĩrĩa kĩngĩoneka kuma GAF ya Women Rep, nĩ ng'ania na ng'ania, nĩgetha ningĩ gũkĩehere ũhoro wa atĩrĩrĩ, mũmbi nĩ arahetwo nĩ mũmbunge, no nowe waheo ningĩ nĩ governor, na rĩngĩ nowe waheo nĩ Women Rep. Hau hagĩ na waragani ũcio, tondũ nĩ nyonete kũrĩa atongoria mahota kũrutithania wĩra a bit more closely, gũkĩgĩa na maũndũ marateithĩka na ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩthomo. Nĩ nyonete kũndũ mũmbi governor athiĩte agaka kĩndũ gĩgwĩtwo ECD, nake mũmbunge agoka hau agatumĩrĩra irathi cigana ũna, no kona o ũguo konaga ta itherũ handũ hau nĩ hambĩrĩrie cukuru, na cukuru ĩyo yatuĩka ya gũkuhĩrĩria mũingĩ wa kuhĩrĩrio rĩngĩ hau hatirarĩ na cukuru, no gakora kwĩna andũ mateithĩka mambia gũthiaga cukuru hau, no kona no kumana tu na ũnyitanĩri mwega atĩ rĩngĩ gavana okire ambĩrĩria ECD, nake mũmbunge kũgerera NGCDF through the national government oka nake abaigĩrĩra irathi 3 kwagĩa na class 1 to 3, na within 2 years ukona nĩ yatuĩka established ta cukuru. I think kĩndũ kĩrĩa kĩagaga mũno makĩria tukĩeherera ndeto ĩyo Njogu rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ lack of goodwill kana wendi mwega, na thigithigi ici tuiguaga nĩ ũhoro wa andũ kwĩyenda, atongoria kwĩyenda. No ũngĩrora county iria kwĩna wendi mwega kuma kũrĩ governor, kuma kũrĩ ambunge, for instance ona tukĩrora angĩkorwo nĩ county ya Murang'a, kwa mũhiano tukĩrora rĩ, nĩ ũrona hena goodwill kuma kũrĩ ambunge amwe na kuma kũrĩ governor. Koguo nĩ goodwill ĩyo nĩyo yagaga. Yes. Njogu hau kĩanda rĩ, o karatathi-inĩ kau ga gatano rĩ, hena ũhoro wĩgiĩ thirikari nĩ rafanga kũhũthĩra ciringi bilioni 4.2 nĩguo gũcabithia ID cards ibande, na rĩu rĩ harĩ IDs ici rĩ 6 million cards, out of the 6 million cards rĩ 3 million cigũkorwo cirĩ njerũ, ID njerũ, na icio ingĩ 3 rĩ cigũkorwo cirĩ ciake kũ-replace iria ciũrĩte. Yes, na ndeto ĩno ĩtambũrũkĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũthami Migration Citizen Services, mũndũ ũgwĩtwo Belio Kipsang, nĩ watambũrũkĩtie ndeto ĩno. Ũgai kũhũthĩra 4.2 billion. 4.2 billion. Nĩ ndona ũhoro ũcio na kĩrĩa ndeyũria nĩ atĩrĩrĩ, ngarama, tondũ ndona atĩ kĩbandĩ kĩmwe kĩrahũthĩra ciringi 700. Yes. Ndakĩũria ũhoro ũcio wĩgiĩ ngarama ĩyo, ndona ta goro mũno,
production iyo kihuthikara mbeca icio tukimenya ti ati ni kindu ati ti undu utari wekwo ni undu wikagwo koguo no kuri na standard iria tusetete cia mwikire ucio wa maundu utari undu ati mweru muno ri ndingiatanya ukorwo ati kimwe kirauthe ciringi 700 na ngwiciria macio ni mamwe ma maundu maria marabatara Auditor General agaikara akimurikaga wega kumenya kana ta kou nä kuo rä ngä mbeca imwe iragä gamirio nä getha tå kagä na å horo wa kå menya atä rä rä can't this cost not more than around few hundreds na kå hoteke na tå rä ta bå rå ri tå gakorwo tå kä hota kå ruta okorwo nä icio ibande mirioni 6 na ngarama nina nini niä harä ndä å ririe kä å rio na å horo-inä wä giä ngarama na mbere ya kå gä te na maå ndå ma gå kuhä rä ire gä thurano kurari na like 2.3 ibande njeru iria cioyetwo no rä gwatuika tukierekera hindi ya githurano andu aingi aria mundu ona ringi arari mugondereru gutengera kuoya kibande nimekwo makio kibande na kio thirikari kana PS Belio Kipsang ara project ati gukorwo na mirioni 3 ibande mirioni ta 3 irabatarania njeru na ku replace agwe mirioni 3 no tugire wira munene tugutigira Auditor General atwire namba icio kana iraingirana o hamwe na ngarama ya gucaba kimwe no na tugitigagira Auditor General Nancy Gathunguri umenye maita maingĩ rĩ nĩ athiaga na agakorwo akirekereria riboti cia maũndũ maya matirathiĩ wega namba ici rĩ itiraingĩrana maita maigana Njogu tũmuonete mbunge ya Senate mbunge-inĩ ya bũrũri agĩthiĩ gũtambũrũkia maũndũ maya no hatirĩ ũndũ wikagwo ukaga na ucio nĩ wonje mwena wa enforcement right from National Assembly and Senate harĩ gutigirira ati maundu maria marehwo ni riboti kana maumana na riboti ya muthurimi mutari wa mathabu wa thirikari ni makorwo makimurikwo na mathingatithio uria kwagirire nigetha gwithema gwicokera kundu ucio mwaka nongi tutigagituike no riboti twamukagira cia kuga haha na hena mageca haha na haha ni ciahũthĩrwo ũru nĩ ciathiorwo nĩ ciarĩo no gũtirĩ ũndũ tweka wa kũrigĩrĩria ũndũ ta ũcio kũhanĩka mwaka ũrĩa ũranũmĩrĩra haya thengio Njogu reke tũrĩke thĩinĩ wa ngathĩti ya Standard tũmũrĩke mamwe ma marĩa matambũrũkĩtio na headline ĩrauga atĩrĩrĩ darkness in Dar nduma mũciĩ-inĩ wa Dar es Salaam na nĩ tũrakĩona mbica ya mũndũ gwĩtwo President Samia Suluhu Hassan hau na ihoru ndiramenya mbica ĩno yahũrirwo rĩ kana ĩrahũrirwo maũndũ maya magĩthiĩ na mbere no nĩ ndeto ĩratambũrũkio marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Tanzania ũthũkangia wa indo na nginyagia na rĩu mũndũ gwĩtwo Samia Suluhu ndarĩ areyumĩria kana kwaria na ririkana kwa ihinda rĩrĩ bũrũri ũcio ũkoretwo ũrĩ under lockdown kũhingĩrĩrio nginya kũgathĩkĩrwo curfew na no gũkoretwo na mitambo ya internet gũkorwo ĩhingĩtwo no kũrĩ na riboti cia andũ aigana ona moragĩtwo ririkana ona borders imwe nĩ ihingĩtwo nĩ gũkoretwo na ũguo gũkoretwo watarĩria hau gabere Njogu ũhoro wĩgiĩ jeshi na borithi kuonekana ta matararia rũmwe borithi makonekana ta maranyita mbaru thirikari akienda kũng'ethanĩra na arũrũngani no nayo jeshi rĩ igakorwo ikĩmera atĩrĩrĩ mũtikũratha kĩ raia a bũrũri ũyũ na nĩ ũrona nginya mbica iria itambũrũkĩtio karatathi-inĩ gaka na hena atumia erĩ me hau methaĩte na mehumbĩte na buibui na kĩrĩa cia gĩithĩramu makĩgeria gwĩthara hau igũrũ tũrona mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrendekana nĩ ũmwe wa arĩa makorirwo mararũrũngana akĩnyitwo hihi nĩ borithi nĩ oguo gũkoretwo ũkiuga hau gabere mũthenya wa iyo nĩ twakorirwo tũkĩona angĩkorwo nĩ mataũni mamwe angĩkorwo nĩ Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, Tarime na mamwe ma mataũni marĩa gũkoretwo na gĩthagathago tũtirĩ tũramenya nĩ andũ aigana mandĩkithĩtio gũkorwo makuĩte ucio ti undu tungikira mukonde mundu gwitwo Njogu no ni maundu ma kumakania ni gukoretwo uga hau gabere bururi wa Tanzania ukoretwo uikaine ta bururi
Kagitua bage thayo. Gethayo fiu muno makiria na nginya ongiririkana thutha wa mirorongano ya Gen Z Njogu andu bururi wa Kenya andu maugaga bururi wa Tanzania ndungigeria undu toyo angikorwo no ririkane hindi ria amwe ateteria ihoto cia umundu nginya mutongoria wa PLP Martha Karua mathiete ku guciria kunyita mbaru mundu gwitwo Tundu Lissu cira-ini wake hindi yo kwari na kiria ya mĩario gatagati ga Kenya na Tanzania ri Kenya monekana kuingirira muno raia Tanzania makiuga inyona mutingi kondo inyona mutiuyu ndo na Tanzania matiumukanagia no kuhorera mahorerete koguo ukiona Simba amenyeshewa sidhani ni paka kina hihi ni ndo amwiroreri ringi uria utauma na ithuĩ tukiambiriria ri ni tugwetire uhoro ucio ni twarangirie uhoro ucio uri kurathi na mbere Tanzania na headline yo wathoma irauga darkness in da irani Dar es Salaam Tanzania. Dar es Salaam ni kundu guikaragwo ni andu milioni 7. Darkness ni uhoro wigie kundu kuu matiri na thitima riu mari nduma-ini andu acio matiri na internet matirare kumamenya uria kurathi na media cia bururi ucio wa Tanzania otoria tukugwetete itiranirira uhoro wigie ngahiha kana githagathago kiria gitumikite bururi-ini ucio ciragia uhoro wigie utari wa kura wege maina na githurano kiria projections cironania kana cirauga thengia ukorwo kwina aikia kura milioni 37 ni andu milioni ni andu 30% or thereabout slightly over 30% mareyumiririe guthurana kumana na kugondere kuigua hihi ni kumana na kuigua magondereire kana mang'urikite na kuona matinagia na mweke wa kurekwo mathuranie gatagati ka ahuraniri menohoti kana makiria niguo mage na alternative gatagati ka Samia Suluhu na any other possible person aria angi mahetwo hau akung'ethanira ni aria kana migoco ya candidates matari no hoti munene wa gutitimura na Samia Suluhu thutha wa two contenders kana ahurani eri aria anene gukorwo marigiriirio gukorwo makihuranira githurano kiu gia bururi wa Tanzania na no ho tugwetire ati mikire ya maundu ya Samia Suluhu Hassan yaia gutuika igeca hari utongoria wa atumia to bururi wa Tanzania nginyagia bururi marigainie wa Kenya na muthenya ira Martha Karua mutongoria wa PLP akiaria ni aragwetire undu interesting kana ni authirie ciugo interesting araugire Samia Suluhu arashindanaga na kiruru giake thiini wa githurano kiu she was competing against her shadow na araugaga uguo ni undu wa kumenya ati ahuraniri aria angi magiakorwo na hinya matinaheo mweke wa gukorwo makihuranira thiini wa githurano kiu maumirira kuringana na maumirira mao mabati gutangathwo rucio kanoke na kuringana na mwikire wa maundu na mawatho mao maumirira mao ni final gutiri na mweke wa guthie igoti-ini koguo ria magatangatha niguo no guciria giki ni kiambiriria kieru na hihi kiri macungiriria ona okuberegenya gatiba yao na mwikire wa maundu nigetha magie na recourse ya maundu riria magwikara uria mangienda Yes, na ni urakiona hena karathini ga gatano mundu gwitwo Tundu Lissu na ni arakorirwo agitugwo na ngerenwa ni undu wa gukorwo ari muhari-ini wa mbere hari kuhuranira democracy na aratugwo ari njera actually ari njera nyahingiriirio kwa ihinda riri ni wega kuritikania mwiroreri ati maya mothe magithie na mbere we ni ahingiriirio na mundu uri urakorirwo ni mundu ungi urakorirwo kiamukira ngerenwa ino andu-ini hake na hena undu ungi ukugwetete hau gabere hena uhoro wigie angikorwo ni mbathi angikorwo ni marori kwa ihinda riri kuma guku bururi wa Kenya ni marugamitie mihang'o ya kuingira bururi-ini wa Tanzania ni undu wa security reasons uhoro wigie ugitiri undu uria hihi wahota ona cia kuma Tanzania guka guku bururi-ini ni ciambite gutiga guka undu uria tugwetire ati ona no ucungiririe kuongereka kwa garama irio makiria thoko-ini hare ya marigiti ni ukoraga indo imwe nyingi cia iria irendio kuu ciumaga Tanzania na tugwetire
for example tuheni example ya gitunguru makiria carbon insurance bũrũri-inĩ wa Tanzania cirĩte bathi na trucks kana marori maya manene ati maria megwĩkuruhania na thabarĩ mathi mekore ũgwati-inĩ matikũrĩhwo koguo na njĩra nguhĩ meritwo makome. Aya Njogu reke twambe twikirie oro hanini ni tugukorwo tugicokereria nigetha turunge hena ndingiende kuigwa muoni maku megie muthenya wa ira ni turonire maundu maria maragithire na mbere kiama-ini kia Jubilee ningiende ukorwo gitutamburukiria icio na njira nguhi nigetha tukorwo tukirikiriria thie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ guku ni gwa Kameme TV arahukarikira tha ndugathenge mitambo-ini. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. Kameme kayo kamu ikina Kameme TV turakurehera Mataha Festival. Ni tariki 8 November, Paradise Gardens, Kiambu Road, Tony Young. Akuihurire Matahama Jahi. Waithaka Wajeni. Akuihurire Matahama Joe. Kamoko. Akuihurire Matahama Miji. Muigai Wajoroge. Akuihurire Matahama Jahi. John Bogwa, Nakatempa, DJ Dibul, DJ John Falme, DJ Nitram, na DJ Mo. Mambo itakuwa mzuri. Kuigera ni 1,500 na muri adu atano neshirigi giri idadatu. Gura tigiti waku kuhitukira *826*80#. Uka turumanire Matahama izo. Woza mwokalaiweka mwekuja. Woza Mr. Mabela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness. Kumada keda shahwaile kinyaza 11 shahwaile. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Nabwa wakere, tukaigira dhini wa kanitha wa Reremboka. Nagwo wagatatu ni Wagwa Wednesday. Nagwo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugashoka makinya mere na thutha #TBT. #Siaugavere niyo Throwback Thursday. Kang. Nagwo wagatano toka malo. Tukainekea wiki in style. Veine wa Cocktail Friday. We got the juice. Ni wega muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ tuthiĩte wega muno makiria arahuka rikira tha twina Njogu wa Wachira niwe ũrandithĩrĩrie gukorwo tukimurika maria mari thĩinĩ wa ngathĩti citũ. Njogu tukirora karatathi ga kerĩ ngathĩti ya Standard ri hena maũndũ marakorirwo magĩthie na mbere muthenya wa ira thutha wa kiama kia Jubilee gũtabania mũcemanio wa Kajia igũrũ na maũndũ maigana ũna marakinyanirio. Mũndũ gwitwo ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ mũndũ gwitwo Fred Matiang'i ni arakorirwo akiamũrwo ta mũnini wa mũtongoria wa kiama gĩkĩ na arakorirwo agĩthukĩrwo ũritũ ni mũndũ gwitwo ũrĩa warĩ president Uhuru Kenyatta mũtongoria wa kiama gĩkĩ na Uhuru mũcemanio-inĩ ũyũ kũhĩtũkĩra Zoom ri
nĩ araugire atĩ marĩ mĩario-inĩ na atongoria a United Opposition na areranĩra kũrutithania wĩra na United Opposition na kũringana na thathoria maũndũ ma kĩũteti ĩno nĩ ndũmĩrĩri hihi gũkorwo ĩkĩhe hinya United Opposition tondũ nĩ ta kuonania twĩ hamwe ti ũrĩa mũreciragia twĩ hamwe na hena mogarũrũku maigana ona marĩa marakorirwo magĩtabanio mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa gũthukio Sabina Chege ũririkane nĩwe ũrarĩ whip thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri nĩ arakorirwo akĩeherio na handũ-inĩ hake marekĩra mũmbunge wa Nakuru West Samuel Arama. Yes. Mogarũrũku mangĩ mũndũ ũgwĩtwo Turkana Senator James Lomenen nĩ arakorirwo akĩamũrwo ta whip thĩinĩ wa mbunge ya Senate. Mũndũ ũgwĩtwo Kagwe Gicohi ũrĩa ũrakoretwo arĩ treasurer wa kĩama gĩkĩ arakorwo akĩamũrwo ta executive director. Nĩ maumĩrĩra ma mũcemanio wa kanjũ nene ya kĩama kĩa Jubilee. Ũhoro ũrĩa ũranĩrĩirwo mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ kwamũrwo kwa Fred Matiang'i gũtuĩka mũnini wa mũtongoria wa kĩama na gũtuĩka presidential candidate wa kĩama kĩu. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ũranĩrĩirwo mũno. No ũhoro ũrĩa mũnene mũno nĩ ũhoro ũcio wakorwo wathoma hau wa gweta atĩ oho NEC ya Jubilee nĩ ĩrahĩtũkirie atĩ kĩama kĩu gĩkorwo gĩkĩrutithania wĩra na mũng'ethanĩro. Ririkane hĩndĩ ĩrĩa kĩama kĩu kĩrĩga gũkorwo na NDC nĩ kwambĩte kũgĩa na njika kana confusion kidogo kia kana nĩ gĩkũnyitanĩra na ciama cia mũng'ethanĩro hĩndĩ ĩrĩa kĩama kĩu kĩa insistire atĩ kĩrĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio ona gũtuĩka mũthenya wa ira nĩ maratheririe atĩ gĩtũmi gĩa kwaga kuma legally kana kuma kĩwatho thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio for now nĩgetha amemba ao a kĩama kĩa Jubilee matigate iturwa iria mangĩkorwo manyitĩrĩire thĩinĩ wa mbunge nĩ iturwa cia ũtongoria mbunge-inĩ ti gĩturwa gĩa gũthurwo nĩ mũingĩ nĩ icio ingĩ iheanagwo ranking-inĩ ya mbunge matigate iturwa icio by the dint ya gũkorwo atĩ maumĩte kana mehereire Azimio. That's the explanation ĩrĩa yaheanirwo nĩ Secretary General. No ũhoro mũnene ũtũgũtũga nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ kũragĩire nĩ ta kĩetĩkĩrio kũrutithania wĩra na atongoria arĩa angĩ a mũng'ethanĩro na no gĩkorwo gĩ kĩambĩrĩria kĩa ũhotekekanu wa tũgĩthiathia nĩ kũrĩgĩa na handshake ĩrĩonekana cararũkũ hihi okorwo ndĩrĩ yagĩa behind the scene gatagatĩ ka mũtongoria wa kĩama kĩu Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta na rĩngĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩetererwo ũgĩtanywo no gĩtindĩkĩrĩrio mũno nĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa kĩrĩma makĩriririe kuona atongoria ciene hihi makĩrutithania wĩra for the betterment ya ũrũmwe wa kĩrĩma na tukirora 2027 decision ĩrĩa ĩkoyo ihana nĩ ta buroko no ndikoyo ihana nĩ ta mĩaho ĩrĩ. Kaũndũ karĩa kanini karandigirio na kĩũria mũndũ gwĩtwo Mũmbi nĩ ũhoro wĩgiĩ hĩndĩ kwarĩ na NDC mwandĩki mũnene wa kĩama Jeremiah Kioni augire atĩ kũringana na gatiba ya kĩama kĩa Jubilee presidential candidate wao abatiĩ gũkorwo arĩ party leader. No thaa ici maratua Matiang'i deputy party leader maracoka maramwanĩrĩra presidential candidate hau ndĩrarigwo hanini kana bado nĩ marekebisho marekire katiba ya kĩama ĩgĩtuĩke nĩ yetĩkĩria atĩ deputy party leader no atuĩke presidential candidate kũrĩ ona party leader. Tondũ as we speak Uhuru Kenyatta remains the party leader wa kĩama kĩa Jubilee no nĩ maramũtuire ta mũrekio wao harĩ mĩcemanio ya upinzani mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i nĩ maratũmire Matiang'i marauga Uhuru no agage gũkorwo arĩ rĩndĩ rĩa available gũthiĩ mĩcemanio ĩyo Matiang'i no rĩrĩa mĩcemanio ĩyo ya atongoria a mũng'ethanĩro na hihi nĩmo maũndũ marĩa marĩcũngĩrĩirie ndagĩka ya mũthia gũkagĩa na flag bearer kana mũhũranĩri ũmwe wa mũng'ethanĩro ta ũrĩa andũ aingĩ marerirĩria. Na nĩ tũrakorirwo tũkĩona mbica angĩkorwo nĩ ũronire hena mbica irakorirwo ikinyagio tũrona mũndũ gwĩtwo ũrĩa warĩ kana mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua
Nĩ turonire mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka. Yes. Na turona governor wa county ya Trans Nzoia mũndũ gwĩtwo George Natembeya. Rĩu ngwĩciria rĩrĩa tũkuona maũndũ maya mothe rĩ mũndũ akeyũria atĩrĩrĩ, is it coming together? Na rĩu ndũmĩrĩri ta ĩno kuma kũrĩ kĩama kĩa Jubilee ũkona rĩu kũngĩkorwo na uniformity ĩyo na gũkorwo na ũrũmwe ũcio kuma na hau agwetera mundu gwitwo Governor Natembeya turirikani mwiroreri wa Kameme TV. Governor Natembeya nowe deputy party leader wa kiama kia DAP Kenya. Na oho hari undu urahanikire ira bado urathi na mbere na kuongerera hinya urumwe wa mũng'ethanĩro. Muthenya wa ira kiama kia DCP ni kireheririe muhuraniri wakio wa gite kia bunge kia Malava ugwitwo someone dikane Edgar Busiega. Edgar Busiega ni ara step down na aranirira kunyita mbaru mundu wetagwo Seth Panyako ni wa kuhuranira gĩturwa kia bunge kia Malava ni kiria kiaumanire na gikuũ kia mũmbunge wetwo Maruru Ijedi. Ni undu urambia kuonania mũng'ethanĩro ũgĩtuĩka united hari nginya kugeria kuwin by elections iria ciroka mweri tariki 27 November. Riu kiama kia DCP hau gikioneka nikietikiria kiama kia DAP Kenya kigerie gucaina gigitikimana na kiama kia UDA hari kuiyukia giturwa kiu kuria Malava. Na hau nituonete actually 3 or 4 days ago mundu gwitwo Natembeya ari deputy president wa DAP Kenya ni arari ku Malava na ni arathiite gwikira campaign mundu ucio gwitwo Seth Panyako. Na nditimurano ria gukorwo kuu ni ukwere interesting to turirikane Maruru Ijedi uria wakuire wega gukua athuritwo na kiama kia ANC no riu gutiri na ANC kiama kia ANC ni ameririo ni UDA na baigire kuu hindi ya githurano kihituku ari Seth Panyako na hindi yo Seth Panyako ari na baigire na kiama kia UDA ANC ni atongoretie UDA ni ari na baigire na matikanĩte na kura 2,000 na kio. Koguo Seth Panyako is a formidable candidate kana ni candidate ugikorwo no hoti munene hihi wa kuyukio hotani no tutingi huthia muhuraniri wa UDA ogwitwo David Dakwa tutingi muhuthia tukiririkana ati riu nayo UDA mwena ucio ni ta UDA na ANC tutingi menya kana ni kuga influence ya ciama icio cieri ni gucungiriria mundu gwitwo ucio gwitwo Dakwa wa Malava wa UDA akorwo ari githuri mbere na kuguru mbere bwena uyu ungi naguo riu unyitaniri wa mũng'ethanĩro naguo ukonania nake mundu ucio gwitwo Dakwa nake ni ukorwo na ucindani munene. Koguo there is a high possibility it may go either way either Dakwa wa UDA ku Malava kana Panyako wa DAP na Panyako hotana nginya kiama kia DCP no gigukorwo na gitumi gia kwirahira tondu nikio kieheria muhuraniri wake gwitwo Busiega ya na ni araniriire akiehera ni araniriire ati ehera in favor ya muhuraniri wa DAP Kenya Seth Panyako. Na turirikane undu ungi bado ningi urio ku Malava kiama kia ODM gitiri na muhuraniri ku Malava na kio kiama kia ODM gikiaga muhuraniri maraugire ati maranyita mbaru muhuraniri wa UDA. Koguo ni tarageria gwi project na urumiriri wa ciama kiama kia UDA kiama kia ANC na kiama kiu kia mirino UDA na kiama kia ODM. Koguo it will be a tight one in Malava more so between Dakwa wa UDA na Panyako wa kiama kia DAP Kenya. No kiri na huraniri ageri matarake gweto muno manaikirwo ligi-inĩ ya others. Okay. Na uririkane muthenya wa ira ri president arari mwena ucio actually Malava arari Kakamega thutha wa gutiria icera riake kuria kaunti ya Naikuru na atongoria aria marari kuo ari ni hamwe na minister munene mundu gwitwo Musalia Mudavadi marekira campaign muno makiria candidate ucio wakorwo Dakwa ucio wakorwo kigweta na icera-inĩ rĩrĩ ningĩ mundu gwitwo president no rakorirwo akihuthiriria muno makiria mwena wa mũng'ethanĩro uria akoragwo akiuga hawana agenda hawana nini hawana iyo ingine irakimenya uria ndirauga Njogu na ciugo we hau uguo
na ciĩranĩro nyingĩ mũno makĩria kũrĩ andũ kana mũingĩ kuma mwena wa Western. Na hena kaũndũ interesting araugire na nĩakoretwo akiuga rĩrĩa acerera mũingĩ kuma kũrĩa kũronekana tarĩ broad based. Nĩarauga kaingĩ atĩrĩrĩ, kwa ihinda iraya nĩmũkoretwo mũtigĩtwo thutha mũno makĩria. Na niĩ ndĩ haha gũtigĩrĩra maũndũ mau nĩmagarũrũka, atĩ ũthii wa nambere nĩ wakinyĩra kĩ Mũkenya wothe. Kũmonia atĩrĩrĩ, arĩa makoretwo kuo rĩ nĩ makoretwo makĩmũthutũkania kana makĩmũikia nja kana makĩmũiga heho-inĩ. No niĩ rungu rwakwa rĩ, I will make sure your pattern parcel. I'm very happy Mobi kuigua ni hotete kuona statement hiyo na njira iyo. Statement hiyo ni iracokerwo muno ni president na minister aria mataumite Mount Kenya. Mathie kundu kwa broad based kwenda kumonia ati thirikari iria ingĩ ikoretwo ho itikoretwo ikimakiriria maundu ni ta kuri na andu makoretwo magifavor. It is a very sad narrative according to me. Tondu irakorwo ikienda irakorwo ikienda guset andu aria angi against Mount Kenya, kugeria kumerera ati kana kumonithia ati maundu maya turoka kumwekera haha umuthiri kwe kundu kuri andu mekeirwo motene na matuire mekagirwo. Na hihi miario ya kwacungiriria kana kugeria gutuma andu aria angi mone hihi taturatuire tutahagia kirimu wa magatigirwo magatigirwo na ironi. Na ti mĩario mĩega harĩ mũtongoria o akiuga atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wa kĩbũrũri, tondũ nĩ mĩario ĩngĩcũngĩrĩria muku gatagatĩ ka ndũrĩrĩ iria ingĩ against rũrĩrĩ rũmwe rũrĩa rwenda gũprojectwo ta rũkoretwo rwendereirwo kũringana na mĩario ĩyo ĩkoretwo ĩkĩario. Again on the same ĩgiĩ mĩario ĩrĩa ĩrarirwo nĩ president mũthenya wa ira, ndiũĩ kana hihi nikuo president eko ariganĩirwo ati in the process ya guthurwo kana ona kugena re-election no nginya akorwo akĩingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ na ahũranĩri angĩ. Na in that process no nginya ũkorwo ũgĩthiĩ kũng'ang'ana na andũ angĩ. Na ndikiũĩ nĩkĩ gĩgũtũma ahande hingo ciothe araria te bita na andu aria me mũng'ethanĩro, yet nĩ kĩhoto kĩao gĩa gĩgatiba gũcaria gĩturwa kana gĩturwa kĩrĩa gĩothe mũndũ agĩkorwo akĩenda nginya gĩa president, so long as ũragĩcaria kũgerera mũtaratara ũrĩa wĩtĩkĩrĩkĩte kĩwatho na kĩdemokrasia. At no single time he should expect atĩ akahũranĩra no post. Na therefore ti mĩario mĩega gũtinda akiuga atĩ arĩa angĩ matirĩ hakiri, tondũ nĩ haratheka kiugo kĩu mũno hawana akiri, na ti hĩndĩ ambĩrĩria gũkĩhũthĩra atĩ wale wengine hawana akiri. Ndiraigua mĩario ĩyo kiuma mĩega unless president agetanyĩte gũkaingĩra gĩthurano no post, na gũtirĩ hĩndĩ kũngĩhoteka ũguo thĩinĩ ya harĩa tũkinyĩte wĩyathi-inĩ wa demokrasia ya bũrũri wa Kenya. No nĩ arakiugire arĩ o kũu Malava Kakamega mũthenya wa ira atĩ mũndũ ũrĩa angĩretigĩrire mũno nĩ Raila Odinga kũng'ethanĩra nake, atĩ aya angĩ akamarĩkĩria o kĩroko. Ndikiũĩ andũ aingĩ kana mũno arũmĩrĩri Raila Odinga mangĩtaũra atĩa, but on the other hand ĩyo nĩ mĩario ningĩ ĩkĩaragio nĩ mũteti o wothe akĩenda kũikara ndatarĩtie gĩthũri na akĩenda kuonia arũmĩrĩri ake arĩ confident harĩ ũtorania, and therefore it's no big deal. It's not a big deal. Nĩ tũmacho tu no gũkorwo tũkĩrorera, no ngwĩciria mĩario ĩyo akoretwo akiuga ũguo hawana akili. Ti kaũndũ kega ukorwo kira ang'ethanĩria kuona angĩkorwo nĩ ang'ethanĩria kuna mũtirona na ruheni okani kĩũteti na maũndũ matiganĩte rĩ, ona kana kabona agĩkinyia hawana agenda no hau hangĩ gũikaraga kĩmeraga hawana akili ndĩrakorwo ĩkiuma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Haya, thengiũ mũno makĩria Njogu, mbere ya ndarĩirie mwĩroreri ũhoro wĩgiĩ cartoon karĩa twĩna kũrĩ wakĩkona hau ndũkiugĩre mwĩroreri ũhoro. Nĩ ngatho nĩ mweke ũcio tuma naguo wa kũmũrĩka na kũhumbũra marĩa mauma magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kameme-inĩ ga kuona nĩ ngũkorwo kameme-inĩ ga kũigua kwambia thaa thita ngĩmathomera mohoro kuma thaa thita nginya thaa 10. Koguo tũkĩrĩ o Mobice ũhoro-inĩ wa mohoro, no mbere ya njingĩrĩte mohoro-inĩ ndauma haha nĩ ngwamba gũteng'era gũcemania na aigithia
haria wabici ya Maisha Max Properties haria tukoragwo mwena wa Ruiru haria Kamakis ni undu wa guthii na mbere na guteithiriria andu kugena wako thiini wa project iria twinayo kuria gugwitwo Mwalimu Farm kurigania na Kamakis na mundu hihi no aingire page-ini yakwa ya Njogu Wachira ukimenya makiria iguru igi project iyo yana muthenya mwega na tuthi na mbere na gukimurika maundu uria mahana. Thengi muno makiria Njogu. Hena ga cartoon twinako chamo ekira hau turakiona bururi wa Kenya gwitagia nimetagwo mahenya ma relay. Nurakiona bururi wa Kenya ukinengerana itagwo baton kana itagwo atia kamuti karia kanengeranagio uguo getagwo baton. Haya hindi ya ithurano na Tanzania itaburukitie moko guoko na Tanzania irari ready muno makiria gukorwo ikiamukira baton iyo kuma kuri bururi wa Kenya. Marabugire atutaki hiyo maneno na ni uhoro urehete maboni maingi muno makiria kuma kuri atongori kuma kuri a Kenya muno makiria mabururi matiganite na ni maundu tukoretwo tukiona mabururi ma Kenya makiumururuka matongoretio ni Gen Z makiregana na utongoria muru utongoria wa kuigiuterwo utongoria utarakindira kana utararugamia uhoro wigie democracy niga fisha kega muno makiria kana ga cartoon kega muno makiria chamo thegio muno makiria thegio muno makiria ni guthii na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ ni wega tukorwo tukigira thiini wa ikereka ritu ria keri otaguo gukoretwo ndakumenyithia mugeni witu ni akorwo agikinyia kuma kaunti ya Naikuru kaunti iria nyimite ni wega kuga uguo uria wari CEO wa NHIF Geoffrey Mwangi na uria urahitaitanira giturwa kia ugavana kaunti-ini ya Naikuru. Asante sana ni gukorwo hamwe na ithuĩ uhoro waku CPA. Ni mwega muno muri oho wega. Yes. Ni ngatho gukorwo ndi haha Kameme ringi. Yes. Tutiriganite udete muno. No wira. Ni mahango. Okay. Ya kwaria na andu kuria Naikuru. Ni. Ndukigeithie mwiroreri mbere ya utuhete mawoni maku megie kabisha kau. Thengiu muno Kameme na andu a Naikuru twi haha umuthi twaranirie na ni ngwenda kumugeithia muno na mwiyumiririe njui ni makoretwo na wiki ndito na ngubanio tondu munene arakiri na kuu aria marakihegwo kanyamu ni marakiheirwo mbeca murie no muririkane mutigathie nacio mucii ciahota guthukia iria ingi ciekuo no mukiyumiririe rucio ni rwega. Ni asante sana thegio muno mheshimiwa ni gukorwo hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthi mbere ya turikite thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi ri ni ngienda kuigwa mawoni maku angikorwo no ucuthiririe gabisha kau urona hau. Ndirona bururi wa Kenya ukinengera bururi wa Tanzania baton. Tanzania taburukitie guoko. Mawoni maku ni mariku megie maria mothe tukoretwo numenya kundu ta Tanzania nduri waigua kwina kindu gitagwo maandamano. Nduri waigua na mangiuga ni kumeka mao no mathuke muno tondu gutiri gwakorwo na ndeto teo. No makorwo ni mahingiriirie marakara mahinda maraihu muno makorwo he nondu maturaga naguo utari waumira na mangiona kahinda ga kuruta ndigwiciria no gukorwo gwi kwega na internet ni hinge kuu nikio nginya mohoro matiroka na njira iria magiriire na turahoya andu ta Starlink matiikirire andu internet ya free kuu tondu no gukira andu igirai na ni mugukiona mbica tondu andu mangiona mohoro ni makuhota kumenya no uria kuhanda. Ririkana Kenya ni rutaga biashara nyingi muno na Tanzania na nginya arimi anini ni marutaga biashara kuu na kugira nginya indo kuu koguo kwina ngui kugwa na guku ni gutukinyira na tutigukorwo twi handu hega na Kenya niyo yuikaine gukorwo na maundu maya ma maandamano tondu ithuĩ gwiciria tugituire ho no ni tugukirwo ndi aria angi kendi tukwirorera tukione no turakihoya makigi bururi wao thayo matigagicine bururi wao no ni he bata andu gwitia kihoto tondu kuringana na maundu turagithoma ni ati githurano kiu kirario na mundu umwe no maritwo maracenjanagia uri uracaguragwo no mundu umwe maritwo magacenjania kuma haha kuma haria tondu andu aria othe me mung'ethaniro ni mohirwo na angi magihihinywo uru muno riu ni kwagite u demokrasia na
bururi utari na demokrasia ndungihota guthie na mbere wega ni hendagwo ukaigwa thauti ingi niguo hakoragwo na alternative voice niguo nginya muingi ugakimenya atiriri maundu maitu tukumaroria naku tondu ona development ndingiuka wega hatari na alternative voice. Yes. Opposition opposition ndiramenya